Tom Musyoki na muratawe munene wa Mbogo maraigirite thiini wa kirabu kiria gitambulikanite ta Rokash mwena wa Mikimbi gicigo kia ubunge kia Manyata kaunti-ini ya Embu mari na matanya ma kwinyotora na hihi maya gukorwo matireciritio gwati uria umetereire thutha ucio. Eria ya maranyuire njohi ya muigano wa ciringi 3,000 no maracoka kuremwo ni kuriha mbeca icio, undu uria uratuthurire marakara maria marari kirabu-ini kiu, na hau mararutwo nguo mbere ya macokete kuhurwo haro ya kiundutho kuhuthira matharaita ma mithemba itiganite, ona gutuika ni maracokire maratharwo ni andu a nyumba na arata na maraguthukio thibitari-ini wa Kirugoya kuria Musyoki arakuire akirigitwo. Watumire warimwe twathi twakinya Kangaru nathi nakinya nakora bara mabingiriritwo manaribwo ni arume naka na mera atiri ni nauka tigi kumuriba mbere imwe ndaga mbia cigana atia tondu babo wake anauga no natuma auga marenda ngiri igiri na ni mongerera cia kinya 3,000 na mera atiri na mwitigi kumariba tondu ni cina mbia ni kutuma ni babo wake marega. Musyoki ararikirie mathomo make ica ikuhi University-ini ya Mount Kenya na nyina uria utambulikanite ta Jacinta Matheka augite ati arahurirwo thimu ni muthuriwe mathaa-ini ma thaa 5 cia utuku akimenyithio wigie gicanjama kiu. Nyina ciokaniria nathi bunja riu babo wake mbia ndai nacio mbiganu kurorire thomithagia kuraca na town ni kuceria mbia ona 2,000 twi wabu ndatiko iyo ari ba 2,000 na mera tondu ni mwari bwa 2,000 eterei 1,000 imwe ni retetwo wari ni kutumwa wari. Family no riu ni iraririra kihoto kia mwana wao makiuga ati ndarabatie ni gukua ni undu wa thiri ta ucio. Guku naguo muingi mwena uyu ugite ta ati uyu ni undu utwikite ta mutugo andu kuhurwo haro ya kumbanirwo giki gikirikana kirari giko gia gatatu na kia hwai kirerikana gutabanio mita 100 kuma ceceni-ini ya borithi ya Kangaru. Mwanake wakwa anake ni muragire kuo na akuire na njira teno auka avurwa ni mob justice na etwa ati merwa ni ai na nyomo thicire turite igotire endia irabu tafadhali mundu angekorwa ina thire yaku tiga kunyita sheria mukono uri ya kugera mundu ngero na ti kwa andu ao mayare mene kuriva mbiru ru kava mukivingira mundu kana mumwase mumuvire borithi. Thirikari ya kaunti ya Embu nayo ni mureketwo ni thibitari kwaga motungata ma urigitani amu aya eri maratwarirwo thibitari-ini kaunti-ini ya Kirinyaga kuria neite na iraya. Muingi ukiuga kwaya gukorwo muoyo wa Musyoki ni ungiratharirwo korwo harari na thibitari hakuhi. Kwa thibitari ya January 4 mwana ucio ndio kwa tungi na ketha riri turamba kuthie tucaririire thibitari no thire no raigirwe private gutimbia we nacio. Mwiri wa Musyoki ni utwaritwo mochari-ini ya Gakwegori kaunti-ini ya Embu riri uthuthuria urathie na mbere handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.